Nĩ matũkũya na mang'ũrĩ ma arĩmi a kahũa arĩa matwaraga kahũa kao gĩthĩi-inĩ kĩa Ndaro-inĩ Mathĩra mwena wa Nyĩrĩ makĩmenereria ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ya gĩkanda ĩrĩa ĩkoragwo ĩmarũgamĩrĩire makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩmagiria kwendia kahũa kao kũrĩa marenda. Ũmũthĩ mĩhang'o gĩthĩi-inĩ gĩkĩ kĩhana ta yagagaya thutha wa arĩmi aya gwĩkinyia kuo makiuga kuma na mũhu atĩ kahũa kao nĩ gũthaywo gegũthayagwo karoretio Thĩka kũrĩa gakoretwo gagĩthĩrwo ũndũ ũrĩa makoretwo makĩregana naguo. Ũkinyĩte gũkũ thinacara ndakĩũria kana ngwathĩrwo indo ciakwa kĩa hinya ũndũ ũyũ nĩ tũtwaranĩte naguo nginya tũkera chairman na akaga gũtũigua na nĩkĩo members tumbĩrire gũkũ tũgitĩre indo citũ na tũigua na kaba gũkua tũkĩrũĩrĩra ma na indo citũ tukĩta nĩ tũraciĩgitĩra itigathiĩ na mũndũ ũtetĩkĩrĩtie. Twĩrirwo kahũa gaitũ nĩ gegũthiĩ kĩa hinya ũtukũ na nĩ tũkũmenyaga ũguo na nĩ ũira wa ma tũkĩroka haha thaa ĩmwe ĩtigarĩtie kuma thinacara na nuthu-inĩ tũkorire thigari cihũrĩte harĩa ndaro-inĩ. Makuĩte mathĩgĩ makĩinaga nyĩmbo cia kuonania kwaga kũiganĩra. Arĩmi maugĩte no mũhaka metĩkĩrio kwendia kahũa kao gakonyũrwo kũrĩ mwonjoria ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia ũrĩa wĩrutĩire kũmagũrĩra na thogora wa igũrũ gũkĩra ũrĩa makoretwo makĩrĩhwo hau gabere. Atũcaĩnĩre ithuĩ tũtware kahũa kũrĩa tũrenda nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ tuona mũndũ twĩ kahũa-inĩ tũgĩtua kahũa tũkiurĩrwo. Mũrĩmi wa kahũa tũtũraga na thĩna no rĩu nĩ tũgĩte mũndũ tuonete na agatũiguĩra tha o ũrĩa we wĩrehete direct ũroiga nĩ egũtũgũrĩra kahũa gaitũ na rĩrĩa aroiga nĩ egũtũgũrĩra kahũa gaitũ aratwĩrire maintenance ya factory ĩ mwena wake no nĩ tũrĩkoragwo na 15 shillings iria ikoragwo igũrũ iria we arĩtũheaga. Kũringana na arĩmi aya matikũrekereria kahũa gaka karĩa nĩ makĩria ma kiro 500,000 nginyagia kũgĩe na ũiguano na oho uge wao tĩo. Twamũria ũrĩa gũtũrĩha ndarenda gũtwĩra no mũthũngũ witũ nĩ aratwĩra atĩ kahũa gaitũ nĩ gegũkinyia ciringi 100 Kenya money na gũthiĩ na igũrũ na ciringi 15 nacio nĩ cia gũtungata aruti a wĩra na wĩra witũ ũrĩa ũrarutwo factory na kũripĩa mĩraba na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩkorwo tũbatarĩte factory. Ona transport ya kahũa mũthũngũ aroiga nĩwe ũkũrũgamĩrĩra no igana nĩ rĩkanginyĩra. Nĩkĩ kĩratũma ngirio thiĩ na mũthũngũ? Oho nĩ mamenereirie ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ya gĩkanda ĩrĩa ĩkoragwo ĩmarũgamĩrĩire makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩria na kwenda kũmahũrĩrĩria maũndũ mũgarũ na wendi wao. Kahũa kao gakoretwo gagĩkonyorerwo gĩthĩi-inĩ kĩa Ndaro-inĩ na thutha ũcio gũtwarwo mwena wa Thĩka nĩguo gathĩo. Rĩu makĩenda ũndũ ũyũ ũrũgame na maheo rũtha rwa kwendia kahũa kao kũrĩ mũthũngũ ũyũ ũndũ ũrĩa manager wa thothaitĩ yao augĩte ndũngĩhoteka. Tropical Farm Management acio nĩo mahetwo wĩra wa kwendia kahũa kũringana na agreement iria binding. Kwa ihinda rĩu arĩmi a kahũa makoretwo magĩkaya kumana na marĩhi moru ona thengia wĩra mũritũ ũrĩa makoretwo makĩruta. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.